kana no kwegogoma wewe utaezana ngoragio ama wewe ni ile tu you know the only one who does you that ni wale tu ambao wanataka tu kuwa watoto wa ndege every time ni wathamia kanua mwekere maudomo mothe no ngikuria kana ukahota tondu uyu ungegwa guthima hinya kwa kuone none hari onake ageingirira muteizanie mundu urigita kujuria ati hindi mwe by the na kwari kahinda na ndihotia kumucokeria kiuria kiu no ndiracokire ndona ta ndiragire anja kijuria marakara ri kana marakara ni hereditary kana ni matiganagirwo kana ni matabanagiria tugakorwo ati wezeini waku tondu murakarire twana twaku ugiciara ri no tukorwo turakari tu short temper ndika no short temper tugakorwo ati ni ga short temper na njuritie kiuria kiu nie kimwira ndioi tondu ana ni madio ndioi na re ure he mundu urigete kuga kauga gukaberi gukabe ari mutukanio gukabe originally kana ithe wa gukaberi tuguthia atia ne original kana ithe wa gukabe ithe wa gukaberi ari andu aya matahagu manyita hindi ya ndahano nukurikana hindi ya tene no aiguaga ati ukabi no atahake mahio wachoka watahake nyanake na ringeiritu manyita wachoka igwa gikuna kioneke haririo horo wa ndahano na kio gathie gigeka atia gigagitaha riu gukabe ari wa gutahwo manyita agigitahwo ri na githi ndagigucoka riu agigiciarwo na mburi ugikuyu-ini na agigituika mugikuyu no riu ari na thakame yake ya mathai na githi ndagukihikia akuhikia u mugikuyu akuhikia mugikuyu no akuhikia u hari uyu akuhikia soso wao riu munene piu mamu asoso wao ucio riu wina kumbere wajita ndiwe agwika atia akuhikia ndiwe akuhikia ake muhikia ri na githi riu muri ndagicoka atuika guka ri wa uyu na githi tiguo na akiahikania akauga atiriri hindi no ario kiria ario kimwana kinini ri kimwana kinini ni akorereire riu gukabe ucio riu mukuru nake mukuru wanyita twetaga wagui ni wacio ni amukorereire wanyita nake mukore mukuru o ati titare hota kogwa ari muthuri mukuru kogwa mwana kiauga kana muheani uhoro yuka kwimenya ri no arakora guka mukuru hau wanyita guka mukuru no ne gukora keria gikuyu na gukongi na gukongi riu na ithe riu na ithe wanyita ndo yawe no ametire guka ndo kuana riu reke turahuthira ritwa riu guka riu na gicoka gikora guka wao na gicoka gikora riu ithe ndo amona uguo niguo mari amukora riria mukorire ri akeana uhoro akauga atiriri ati ona gukabe ucio mukuru uguo ri mukuru ucio utahotaga nginya ati gwitwara tondu akurite akainama wanyita agakura akehoca akainama riu athiaga akumireire nekiraga na turite ekirite muringiti aturage kirite ki muringiti na kindu gitagwo mucibi na ndi acuragia ruhiu ni kanu arathuri acio no ndeinamite ahana nisi kanedi nisi ahana kuinama gwana mundu ekunjite tacini ndu wa gukura ni gukura uguo niguo ahanaga na riu hena guka uyu riu uria guka uria guka riu wakia biu tigari wagui guka riu ocieho wanyita augaga atiriri ati hau ni wamenyeire marakara ri no mainheritwo tondu guka ucio wao riu ucio riu wagui ucio ri ni ari murakari ona hana uguo ne mukuru uguo ari murakari uyu guka wake ri
ari murakari wanyita ukawe anona maraikara in the same homestead in the same home area nikuo mari na ithere ni wonekaga tari mundu ucenjetie ndari na marakara macio ati mamituki no ndi arakaraga onake no ndari marakara macio mamituki no uria waguire marakara make ri mari maria wanyita na kauga atiriri kire getumire amenye marakara make makoragwo me iguru ri na me iguru na hindi ona tino kiheke nini ri niguo kiamenyire ri akauga ni aturagia kirema wanyita kirema nginya ati umuthi uyu kirema no yakirirwo no ni wagui ekirirwo ni wagui no tio waikagirio njora aca wagui yaikagiria muriu riu guka uyu original ugo na ndio akorire ri na ota guthima na ota gwikatia guthima na ndio acomora njora athi na ndio akatia ikia no tondu ni akorire athi ni akiri atia ni akorire na ota guthima handu athime muriu ri na njoreo nigetha yurage muriu ri yokire hitukite uyu muheani wa uhoro tondu ari okiheke nini ri ikimukora ikimugwira nyariri thiru gwira nyariri ikihana terenda gwithecerea hau igicoka igikatia ikigwa wanyita no ni akimutiga ya mutema ni amutemire riu aigaga atiriri ate guko ucio kana wagui ucio ri ona ndonire tari undu na ndamwirire ndi sorry wanyita aingirire ati nyumba akirumanaga ati njoreo ni ahitia muri Ola ko magita ira ko magira de naruta agora no ekira bekanire agora no ekira bekanite mola letie rado agukoyo ete mwana mwire ni sorry ri na kira gathie na mbere ri aingirire nyumba anyita ingira nyumba na akiambia kurumanira ki nyumba riu ni ndreciragia ndahe urugano ruu ri ndirona marakara no makorwo meki hereditary no makorwo you can inherit that short temper and short temper is very dangerous my friend afadhali tuongee mambo ya hasira but when you hear he is quick to anger that is a dangerous man ati akoro wale short tempered the short tempered very dangerous those are very dangerous people one mukuru ginya mukuru chenera marakaraga bakeino kakana burio na ikeingira akauna ngima kuguru ukariga gwa miuria ki arenda gwika tu kiundu gia gutuma tu marakara macio akaigwa igania pana nie ndire mundu agoka kurugarugirwo ni mburi ahikihituka amiguthire ni arakarire no riu werekiuga he never took that from his father but from the father's lineage neonaga ono muthi ukuri andu angi aria makoragwo mari o ugu short tempered mari marakara eri andu bagijaga ngima igiriro yatengurwo ri uri kubukana gyo ikamuri mo ikamuri moguo agakundura na akamikinya na gabuti azoga kaiga ikirio ng'ombe athuri oru pio handu hahorie thitima tondu ni arakara ahorie aige mukora na nduma-ini oragaga mbarubu na kindu pua ciothe akoraga acoka rucio akaroka guthie kugura akagura can be an angry man. But those short tempered are very dangerous. And they are feared. Ono gikaigwa mutumia orari akiuga muthuri wake akoragwo ari short tempered ri. Ora ike batikoragwo nao na mugome nao makoragwo me andu mathomire tere na makimamenya. Ona ni wiragwo ukiguaga ona andu ungena gutwarira mundu ucio kaigwa mutumia wake akwira hai tutinge mwira uguo. We itho akimani ndenda. Itho akimani ngano cia muthemba ucio icio ndukumuhere icio.
icio na toitume agere ngero tondu itumenge atia agere ngero wacoka woririo kerwo guko uri atuitwo ri uri atuitwo ukaiguaga ucio riu nake oragirwo akwirire njera ukoria ni kiekire macoka-inĩ na mwana kĩongi akĩhũra mwana ke akĩũraga na agĩcoka agĩthiĩ akĩũraga nyina na ithe akĩoha maica ĩkwĩra njera agawaitha ĩkwĩra njera kũrĩ andũ marakaraga they are short tempered. Yes, ona nginya ciana ici tũciaraga marĩtwa matũciheaga rĩu tiga rĩu maroka mũndũ agakorwo atĩ ndanaheo marĩtwa ma andũ arĩa atuĩtwo rĩ nĩguo tũndagĩkora mwana aretwo Hope Baraka rĩ wa Kamau rĩ nĩguo arĩa moka atũgoka ũgakora mwana rĩu nĩahetwo rĩtwa rĩrĩa ũrĩa atuĩtwo rĩ nĩguo nĩũkoraga nginya nĩũiguaga mũndũ rĩngĩ okorwo nĩ gathiĩ gũcera gwa cũcũ wao kayo atũkĩtie mũtuo ĩ atũkĩtie mũtuo ũyũ atũkĩtie mũtuo ahanaga ũguo pia nginya mĩtugo noyo andũ atitio gĩetha kũrĩa atĩ arutĩte mĩtugo ĩyo ũrĩa atuĩtwo okorwo nĩ karebi nĩ karewa yes nĩ rĩtwa rĩu ona nĩũigua nginya gũkerwo atĩ wakwa niĩ ndikamũtua rĩtwa rĩu tondũ rĩahanire tarĩ korwo rĩna thĩna gwitũ andũ othe metagwo rĩtwa rĩu gwitũ makorwo marĩ arebi ũkamũtua rĩngĩ still akanyua ũkamũtua rĩngĩ still ageka atĩa akanyua because the problem was not in the name yes ndigĩrĩri na kũrĩa ciagao na ciagararũ makorwo mwĩna ma problem kwanyu yes mahiare ni there marĩa tugaga atĩ na rĩngĩ no tũmarine na thakame yao Jesu nake Jesu igũrũ akauga atĩ ndaruithirio ndĩ na thikũ inya andũ nĩ matirura mathĩna mao Bible oi Ngai tũiguĩre athĩ niĩ ndarũmĩrĩire mĩtugo yothe ya Ũgĩkũyũ ya ũndũire ya Uyahudi ũrĩa mekagwo nĩguo ndekire macio mothe ndekire yes koguo inyuĩ athũngũ aya rĩ we nawe mwarekereirie cũcũ wanyu mũkĩmũrekereria ũragirwo kana guka wanyu mwamũrekereirie ng'aragu nginya agĩkua na inyuĩ akiuga inyuĩ mũro na akĩhurũka akĩnogora tũragia mahoya magorire nginya nĩ ekunũririe rĩrĩa gũikĩtie thari nginya humbũria Ngai abakaguka nĩ akua na nona nginya ndahotaga kuoya na nona mũrĩngĩtio na ndubu ĩno tũramũigĩrĩra nginya nĩakwĩhumbũranĩtie piũ ĩrĩa mamũraga na ng'aragu nake agĩkua akarĩa nginya ciara akaiga inyuĩ ũguo ndarĩa ciara ici ciakwa na inyuĩ nĩguo mũkarĩa na mũgũtũra mwĩrĩaga inyuĩ ene coka mũgathiĩ harĩa mũgetwo Ndekwa andũ moe gũtuithania atĩ irumi cia ndĩranga na andũ kana nĩ cio icio atĩ mĩgambo yagwetirwo hihi ũĩ no toĩ ũĩ no toĩ he mĩgambo yatigirwo one nĩ andũ anyu arĩa mathiagire mũndũ nĩ aige gwake ũrĩa ũĩ ũkuge kabaca wenda gwa gũtwara mamu wanyu thibitarĩ ũtwarĩre pastor rĩ ĩcauri yako we oya ũtwarĩre ũkĩmwĩra gacanĩ ĩraruta wĩra temathĩ roria atĩrĩrĩ atĩ ũraugire atĩa njokete gũkĩra ndokĩra ngaigua mahĩndĩ maya makwa ruo na kũu thĩinĩ ndĩraigua ruo na ndingĩona ndahihinya igũrũ ndiraigua ruo handũ no na kũu thĩinĩ nĩkuo ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ti mwega na rĩu nginya ngeretie kũnyua tũtawa twa ruo ndiraigua ndũ tũrandeithia mathĩ na githĩ ndiatigire ndakũrĩhĩra ca hau ketararuta wĩra mathĩ ndĩgũkiugaga ndirakĩmenya no rĩu kugaga narĩ kono mũkĩoneke ũgĩũke na rĩthiĩ ngĩrorwo ka mũkĩarie na Wanjirũ mathĩ ithuĩ nĩ twarĩhire ca kũu kũngĩ no gũkĩra ũgetwara we nawe nĩ kĩ rĩu ũtamenyaga Nairobi ũrĩa kwanyitanire mĩhang'o nĩ yaingĩhire ũcoka warĩkia ũguo rĩ
utekere na hau tondu yundu ni cia gukoroka weta wa gwika ate ani kwamuranio ukamuranio ukamuranio thio gake atia ukamuranio kwa andu mahurite nginya makahura maithe mao yes wacoka ugathie kanitha-ini na bahasa wamuranio eni alogu ari muoyo eni wenda wamuranio na ndoro wacoka ona ndoro mwacoka kwara ni ona mutionanaga na wamuhurire ngundi ithatu cia githuri muthuri ucio akinyitira ruthingo-ini nuthu itha akiuga gutiri undu nguga akiuga gutiri undu nguga gutiri undu nguga riu ni ucio wi kanitha-ini na bahasa eni na yana mutungatiria na kanua kuria kenete andinga kuria Wanu mekete yundu cio rimu muno athire mukirugamana na baba wanyu ukimuruma ucoka ukihura ngari yaku tondu ukina ngari ukihura mwaki ugikura ukimuruma riu yau na bahasa wamurania ngana irumi cia ndira ngana cia ndu ni uria thina ukuriire guku yes na thoguo ri aria kairo mariganitie na kwa muthoni wa wanja kairo turaga au na tumuri togondu twiri aturaga ohaga au bara-ini no ni aririkana ngundi ithatu cia githuri wa muhurire ndari na kariganirwo ni icio na ukiuga kuu gicagi kiu na ndugathio na ndukwenda migunda iyo yake akimarahura makahura maguka mao eni tari mukanyitana na baba wanyu nigetha muhure baba wao tondu he kindu murenda hikarekerenga mugunda aregire nako we ukamuhura muti wa icembe na ni guka wanyu uria utuitwo yes riu ugutura ugaga ritwa riu riu aurie guka wanyu muti wa icembe uti undu wacoka gwika ati guka wanyu anga niarega ngaraki ni aregete mugunda aregete naguo aregete na mugunda aregete akana andu ukagure waku ndukagure waku kana baba wanyu ni aregete na itina cia kahua ni aregete kumugaira na riu ni akurire athi kamuragia baba ka urenda wakwenera gatutigira mbara guku wikaga atia riu ona nginya kahua nduthondekaga ndungitugaira ati wamuhurire na kivui unyitete muico uyu wikaga ati uyu uhuraga ri niguo wanyitite niguo wamuhuraga kumbo cia nda na kio amurikaga kega na iguru riu wi guku kanitha-ini na bahasa ukiamuranio ubangite 20,000 ko ni giba kiake we ni kubafu tu ai we ni kubafu ai utaira akama Jesu ni aitekire mutharaba-ini igituthambia ithua kakaiga nao ndiahurire baba mundu ni andirwo na mangedia kire atia ni ndiahurire baba ndiahurire baba na ndiareho ati mahurire guka we na kivui kumbo cianda waguthu yau ni warutire thina wa mara wanda korwo wi thabari-ini. Asante sana mutheni wa Ngai pale araiga awendo wake abiria no airwa ni shaitani kimunya yes na akatoroka naye na ni kama hakuna mtu alinajua mahali alienda akaficha yes ruburu ta witha wa ciana ciakwa mutumia ucio na muthuri cio makoma gikaikania tugo tutiagaga maita maingi ona mutumia ni amuririkanagia akamwira taririkana ukijuha iria wanyendaga yes taririkana ingiagira gukuhikira tamaka ungioirwo bara wiki iba kama we tiga funda toire kuicho wale ana mundu uri kwa gukorwo ekeimba bara yes ekiundu kia muthemba riu tocio you know let me tell you kumo haria kiambiriria ri uhoro-ini wa Ngai na mumbire wa mundu na kumuiga thino nigetha ature na nigetha amitorie ri reke tuge ndwari wendi wake wa andu maikare uguo riu maikaraga it is the choice that they made yes tondu kuma haria kiambiriria-ini Ngai ni aheire mundu kindu getagwo the free will to choose bad or
Good. Yes. You are given that. No ri wendi wa Ngai wari andu taru wina uria muikaraga gwaku kaundu keho we. No ni undu wa itunda riri rikiaragio horo wario ri. Ni gugituikaga ni kwagire na irumi. Na kirumi kire kiarumirwo mutumia ri. Erirwo atiriri. Kindu kia mbere ni ngukuongerera ruo. Hindi ya uciari-ini waku. Niguo. Ataongezwa. Kwa hivyo tondu mbere ndakehetwo kana ri. No ko twana tungiukaga oro uguo kawaida. Kawaida. Akorwo mundu onario ario hau o mucie. No Ngai akirigana mundu neguo gukiongererwo ki. Ruo ni tondu we wakorirwo. Yes. Akimuongerera ruo. Yes. Agicoka on top of that akimwira atiriri. No iguru ria macio mothe ri. Ni ngukuhe kindu gitagwo guthio na mbere na kwiriragiria muthuri waku nake ni ari gwathaga. Ndika ni wamenya hau niho thina wothe ukoragwo ihiko-ini. Yes. Wakwaga kwathikira undu ucio. Thina wothe ona ti kwa kwathikira. Thina wothe ukoragwo that statement. Yes. Yugaga atiriri. Ngai ni kuongerera desire hari mutumia kana ni gwikira desire hari mutumia. Nigetha athio na mbere na kwiriragiria muthuri wake. No nake muthuri ni arikaga atia? Ni ari mwendaga. Ni ari mwathaga. Ni ari mwathaga. Kumwatha. Kana uranyita handu hau. Handu hau nayo ungikara thi wi gwaku muciiri. Wone kiria muranagia na nyina ngare ni kwa kujiririria. Ni Genesis ithatũ. Na ni kumwatha. Tondu arakwiririria nigetha wike atia? That's the question. Yes. Arakwiririria nigetha ki? That should be the question. Arakwiririria niki? No eri ungehota gucokia ciuria icio. Wone arakwiririria niki? Ni tondu ni akwendete. Arakwiririria ni tondu wa gitumi kiriku. Ati iguru ria mothe ri. Iguru ria mothe no arakwiririria. Nawe ni uri mwathaga. Yes. Kiria gituma wone kwina ngurutano eno nene ri. Ni tondu maundu maria mutumia waku areririria makorwo me thiini waku ri. Matire ho. Na stiro no uramwatha. Ndikanu anyita handu hau. Ngurutano eno nene wonaga thiini wa ihiko. Na thiini wa even in any relationship. Yes. Ni tondu wa riri hena desire iyo ya mutumia waku hari we ukorwo uhana undu fulani na uikare undu fulani. Ena bisaya uria we ufataire gukorwo uri. Yes. Kiria wagirwo we ni gukorwo wikio. Wanyita. Yes. Omwende ario we wika. Wanyita u. Omwende ario we wika. Ario we wika. Kogwo ngenda mamu wanyu kumukirari. No na no uria hoka. No hari rehe thina. No uria hokaga. Ugenda family yanyu kumukira ona eno eke uria hokaga ugeciria umame na jawa family ri tutigo na matindu gukionga ri waima jawa family ri ona eno uria hoka ni hokaga ugenda biashara yaku. Yes. Anything tondu ni areririria umwende tondu desire ni ki? Desire ni meririria ni ekwiririria umwende ni ekwiririria umwihoke. Nigetha kwira atuika ni oguo ri we ukamwihoka. Yes. Ati ni eguthie na ni egucoka. Wanyita. Mari gatakate ka maundu mamwe maria tungita desires ciao. Na ungikarora nimo marehaga ngurutano. Mutumia ucio ni areririria kindu gitagwo uhoti waku wa gukorwa ati ni ukuhota gutigirira ati ni warugamia family. Wanyita. Na mahitaji ma family yaku mothe. Na mahitaji ma family yo. Kiria marenda. That is her desire. Yes. Leo ule ugacoka we ugatuika atiriri ni uramwatha na ndurahingia ki mahitaji kana desire ici yake. Yes. Ndukinyaniirie ciothe. Ndukinyaniirie. Muthoni ta hingura Genesis 3 mweri wa 16 tutondire ciria kana horo cio koragwo nigetha Katta ndagatu ati ndirahunja kihunjo giki gia gwake muci. Genesis 3 I think it is 16. Aga mundu ari faster muno. Kuma kombo Genesis 1 Genesis 3 ni ari taitunda. Maundu marenda oguo. Ona ngwira na kama kiuga atia. Marisa vini change. Edera gweterera. Yuga atia Genesis 3. 3:16 ekauga atiriri. Agicoka akira mutumia atiri. Nigukuongerera mathina hindi ria wina nda.
ona ruo hindi ya guciara ona kuhana uguo no uririragiria muthuri guo nake ni ari gwathaga. Of course. That is it. Yes. Yeah. Kwa jombe menye hena maundu meri. Ukamwe twana twa ruo. Ruo. Gitiguo. Ugacoka gatagati ka maundu maria areririria. Tondũ nĩ kĩĩ gĩkĩ areririria? Ureriririo kĩ? Wanyita. Kumwenda, kumwihoka, kumukithi mahitaji make. Kukithi mahitaji make. Gukoragwo wi mundu wi na tha. Macio nĩmo maundu maria mutumia eriragĩria harĩ mũrume, harĩ muthuri wake. Magacoka makaga. Nyũmba kwa no ũramwatha. Na no ũramwatha. Na menye nĩekirirwo kĩrĩa ruo. Na kwanja thikũ ici nĩwamenya maciaraga magĩa ciana na cesarean. Yes. Akwiraga unajua mimi nikikuja kwako sikuwa disabled. Mimi sikuwa na scar anywhere. I got the first scar just because of you. Nĩũndũ wa gũkwenda tu. Just because I loved you. Yeah. I got the first scar. Na nikazaa baba yako. Yes. Na ngĩgũciarĩra mamu wanyu. Alafu ni wewe tu unasurura. Kwani hauna akili Kimani? Unasurura bypass. Na wewe ndio umeniweka hii mashida yote niko naye. Hii baridi yote sasa inaisikia juu yako. Inaingilia kwa hii scar. Yes. Tano desire yake ni ukorwo we mundu ra gendera migendere ria yagirire nigetha nawe akuhe rutha rwa gwika atia rwa kumwatha rwa kumwatha maundu macio meri gutire iko magatwarana ndongata gwathana gwaku na nduheanaga mutu aca akuna gutire urathau wathane gwaku na nduheanaga nginya mbeca cia njuiri urathau gutire no you are supposed to be realistic na wa force undu ucio mugakurutana no nginya urikorwo na guku njokiuga Kihiko ni scam. Yes. Eta gwatia. Mwanake witagwo ria. Ndacagu akirugama kuwa Kihiko ni scam na yuri koragwo hau. Mnajua ya kwamba ndio tumerealize juicy. Hii mambo ya doa ni scam. Na kwa doa wameanza hata kusema ni bali. Yes. Ulikoragwo ni kweli. Ulikoragwo mwena ucio. Tondu ungirona maundu maya. Macio Ngai aritie kuma o tene. Maundu ni magira. No na othina ri hagire na thina ungi ugiukaga kira gituma ninge maundu ma makerituhe ni ukirika no makirito makinyihie merito menyihie nigetha no hote cooperate hote cooperate itiguo yes hote cooperate no I don't think from the word go this is where the whole confusion started na tigai we mwene ni mundu we mwene tigai Todo God is not a God of confusion. Ne mundu we mwenyewe. Na nikio raigwa muthuri uyu na mutumia uyu. Araiga atiriri, we ona ni njirigite gukuona utuku kibaithe we ugitonya muhuko wa igoti riakwa. We ciretie ndi muriu. Yes. Akaguri muhuko waku iki kia gutonya niki. Ai kondo tigete cia kuria ri. School fees ni onduri hagari. Nyumba nduri hite ri. Na mbeca ciaku ciothe cia tuingire ni cia kunyua ri. Turia tunini woka na tuongwaga kuya niki. Ningeoera. Na kamuthuri akagwa ndubataire kwa mbeca ciakwa tanjititie ni wakiona riu magakurutana agito magitiganire yes no magiri atia no magitiganire no ungehota ku understand Genesis 3:16 Kìrumi kiu kia mutumia nukota ku understand wega yes tondu ni erirwo ni ari kwiriragiria erwa age kwiririria miteniki kana eriririe nyau kana eriririe ng'ombe akirwo no aririragiria muthuri ucio wake nake muthuri ucio no arikaga atia ni ari mwathaga no uri athagwo kogwo riu nawe we muthuri no nginya ukimenyekana we waku kana nduri waku yes tondu andu aria mekuo namba nene na matire kuongimera moe moko ni waingi ni aingi mekuo yes no ti ona matire kuo no ti akuo mekuo no ti akuo yeah ni aingi to maundu mana mo expectations cia mutumia waku nawe kiria rendo tuike yes na kiria rendo korwo yes nigetha ati nake etikire umwathe nake etikire umwathe makiumia mitwe muno yes makiumia ki mitwe riu makiumia mitwe na kamuthuri no ekwenda gwathana uri orathana uri orenda gwathana uri orathana no urenda gwathana
nderigite kuinukia mutu na ndera komandi ari yes ona shopping da era merieta tota ria shopping ku no ni ariaga ku iwajiru gethara na no ukore koria na no ugakora kwena irio na ndo ikura ciumire na no uriage na ngagaturagirio ngimaru thiko ici nä gå thiagwo agathagwo nä å ngä na agathä ka nawe å karä a arä athagwo nä å ngä na agathä ka nanda nä gwathä kagä ra no nä å rä rä aga ndarä gwathä kagä ra